Julia Wanjirũ kuma Mũcatha kaũntĩ ya Kiambu nĩ mũrĩmi wa ngũrũwe ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa erĩga gũkorana na irio cia ngũrũwe cia mathara na kũmũtũngia hathara ya makiri ma mbeca. Cia ngũrũwe no ithuthurio tondũ yakwa hĩndĩ ĩyo niĩ ndagũrire ngũnia igĩrĩ kwanja yarĩ njiairĩ, ngĩgũra Swen Winner na ngĩgũra Poland. Irio icio ndakorire nĩ tarĩ tĩri, ĩĩ. Wahe ngũrũwe nĩ ĩrarĩa? Na ngũrũwe ciakwa igĩcoka thutha mũno na ngĩthiĩ hathara tondũ tondũ wendi wakwa warĩ ĩrĩe hote kũmĩtwara thoko. Rũgano rwa Ben no ta rwa Wanjirũ nowe nĩ mũrĩmi wa ngũkũ. Akiuga kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũgia kwa ihinda nĩ mũtu wa ngũkũ ciake na take akorire mũtu wa ngũkũ wĩihũire mbembe na mĩcakwe. Mĩcakwe waciona nĩ mĩcakwe ũgacoka ũkahenio nĩ mĩgate tũ pieces twa mĩgate ũgekĩrĩrwo tuomena, kaomena kamwe ke haha kangĩ ke nakũu, rĩu ũkona haha nĩ wahenio, wahe ngũkũ rĩ, ngũkũ itirĩaga mĩgate ĩyo. Mathuthurie mamenye nĩ irio irĩkũ iraguna mũrĩmi, tondũ andũ amwe nĩ matũhenagia tondũ maratũrĩra mbeca tũhũ. Kũringana na Alex Mũgwerũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũthondeki wa irio cia mahiũ, ona mũndũ atonete indo iria ithondekete mũtu ũrĩa arahe mahiũ make, mahiũ mau nĩmo magĩrĩirwo kwĩra mũrĩmi kana mũtu ũcio nĩ ũkinyanĩirie ikĩro gũkĩringithanio na mũrĩre na ũrĩa irahe mũrĩmi baita. Irio cia mahiũ ikoragwo na ingredients nyingĩ mũno, ingredients igĩkinya o 20. Koguo ũngĩona he kĩndũ kĩmwe kĩratuĩka nĩ exaggerated, ũkamenya indo icio ti, irio icio ti njega. Na ningĩ no wone mahiũ maku we mwenyewe nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Kuma wanjia gũcihe irio icio rĩ, indo ciaku ithiĩte atĩa, kana nĩ ng'ombe kana nĩ ngũkũ, ng'ombe no ĩtinie iria kana ĩnyihie iria, ngũkũ ĩnyihie matumbĩ, kana wone weight angĩkorwo nĩ ngũkũ ya nyama nĩ yanjia kũnyihia weight. O morĩtio mbere ya mũndũ agũrĩte mũtu kana irio cia mahiũ handũ, akambaga kwenjera makĩria kũrĩ arĩmi arĩa magũraga hau, amu kaingĩ makoragwo makĩgucĩrĩrio nĩ irio cia raithi cia mahiũ. Nĩũĩ ũkĩgũra kũrĩa ũreĩra nĩ njega, rĩu wakinya mũciĩ wahe nĩguo ũrona ngũrwe yaku ndĩnacenjia, ndĩnatunguha na nĩguo twendaga, ndĩnacenjia gũthakara kũnyorokia guoya na ũgacoka irio icio ũciĩkĩrie hwaĩ-inĩ nĩ gũcite ũrĩcite. Irio ciothe cia raithi no nyende kwĩra mũrĩmi tondũ ona niĩ ndĩ o mũrĩmi, wona irio nĩ ciratuĩka cia raithi mũno, amba wĩyũrie kĩũria, kũrĩa kũngĩ rĩ, ta kambuni ici nene rĩ, mbona irio icio cirĩ thogora ũrĩ igũrũ, ici iragwa thĩ nĩkĩ? To mũhaka gũgĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtarekĩrwo? Ingredients ingĩ mũndũ aka omit gĩkĩ kana agekĩra kĩndũ gĩtagĩrĩire o ũguo agathombocania. Rĩu maroria thirikari yambĩke ũthuthuria wa ikĩro cia irio cia mahiũ iria makoretwo makĩenderio, amu tũrĩa nĩ me thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ tũingĩ na arĩmi makoretwo makĩgucĩrĩrio na irio cia raithi cia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatũngia hathara. Ũguo ĩrathuthuria bataraitha rĩ, ona irio nĩ ĩkoragwo ĩgĩthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.